Mwaka-inĩ wa 2018 kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania EACC nĩ yambĩkire ciira igoti-inĩ rĩa Nakuru ĩkĩenda mũgũnda ũrĩa ũrĩ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nakuru na ũrĩa wegwatĩirwo nĩ andũ kĩũmbe ũcokerio mũingĩ, na kũrĩa EACC yahotire ciira ũyũ tarĩki 22 mweri mũhĩtũku. Akiaria na andĩki a mohoro mũrũgamĩrĩri mũnene wa EACC rũhonge rwa South Rift Godfrey Oyugi augĩte nĩ ũhotani mũnene kũrĩ kamĩtĩ ĩno oro hamwe na mũingĩ thutha wa mũgũnda ũyũ kuma moko-inĩ ma andũ aya arĩa mararũgamĩtie waki wa tabarĩra cia mũingĩ. In this case, EACC has recovered about 5 acres of government land belonging to the Ministry of Housing and Urban Development within Nakuru Town Centre, which had been grabbed by private individuals through private companies and proxies. Now, the land, which includes 20 prime government house units, has an estimated current value of 345 million Kenya shillings. Oho Oyugi nĩ augĩte marĩ na mũtaratara wa gũcenjia title deed ya mũgũnda ũyũ nĩguo gũcokerere ministry ya mũgũnda gũkũ bũrũri-inĩ. The land was fraudulently allocated by former Commissioner of Lands Wilson Gachanja to 2 individuals, namely Saleh Chepkole and Titus Kipkemboi, who subsequently transferred to private companies, namely Pembeni and Liberty Assurance Company. Now, the judgment in favor of the commission was issued by our Honorable Justice Mwangi Njoroge of the Nakuru Environment and Land Court on 22nd September 2023, who nullified all the transactions leading to the illegal transfer of the land and ordered that the property be registered in the name of the Permanent Secretary to the Treasury in trust and on behalf of the Ministry of Housing and Urban Development. Oyugi nĩ athiĩte na mbere kũria arĩa mahahamĩte mĩgũnda ya mũingĩ kwĩyumĩria na kũneana indo ici kũrĩ kamĩtĩ ĩno nĩguo gũthengia mũtaratara mũnene wa igoti na kũrĩa ũrĩaga ihinda na wanangĩki wa mbeca. Now, the Commission is currently pursuing the rectification of the Nakuru Land Register by the Registrar to have new title issued in the name of the government as ordered by the court. Once ready, EACC will hand over the title to the government. Oho nĩ athiĩte na mbere kuga kũrĩ na maabitha thirikari arĩa mahahamĩte indo cia mũingĩ na no megũthiĩ na mbere na kũhĩtana nao kinyagia macokerie mũingĩ indo ciao. EACC will want to send this message to all persons holding titles to grabbed government land in this region to voluntarily surrender the same to the Commission instead of waiting for costly and lengthy court processes which will nevertheless see them surrender the property at the end of the day. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nakuru, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki.